tondu aya nao ni mamonagia ni ehia matingihota okite gucokaniriria na nigetha umenye ugi wa ma wigie muoyo wa tene na kiugo kia Ngai na nikio oi haha nigetha gutuhigia uhoro wa mbeca kuri andu maugaga mbeca ciao itinyitagia moko kuri andu manathukuma ciana ciao ituraga irwarite kuri andu matigeirwo mbeca ikinina mucii wao matingiaraniria ni undu wa uria macihũthĩrire na kuri andu mathukumire athuri mathukumire matiakomaga no riu utonga wao ni waharaganire maturaga magoti-ini kiria metiagira cigituika ciara na ciana ciao igituika cia guthekagirirwo ni andu na nikio twiha nigetha tuhegie na ugi wa kumenya atiriri mbeca icio ri cikurathimwo atia kana ugucitherithia atia kana ugutiga atia nigetha ndukanatigire njiaro ciaku kirumi tuma kuigirira na tuona karia gakinainio riu ni andu aria me bahati niguo na undu mwingienda andu maerewe ni wa bahati twarikia bahati twarikia wamenya source ya mbia ciaku wamenya kuria ciumite ni ukumenya future ya mbeca icio na ungikorwo nduraerewa source ya mbeca ciaku na gutiri mundu toy source tondu gutiri mundu ciaragwo na mbeca niguo cietho ciethaga either ni kuheo waheo either ni kuiya waiya either ni bahati ondaga uhoro wa luck either ni guthie wathie kwa ngoma kana ni hikio waruta Ngai arathima wira waku kugo mundu ni he undu tuiginoaga etagwo ignorance ukoga uria gwithie ona andu ni marauga atiriri uratinda ukiyugithio guo na ninge heo kanya kau ga thirikari no kuiya ingiia one riu ri ni tufati kurora rucio tondu hatiri bata utonge ucoke uthine ni wega utonge no tigira ciana ciaku utonga na ni undu mwega muno na wahere wa source ya mbeca ciaku riu no wambie kumenya mbeca he kiria itumaga cithi na mbere na niho kuganga ciringi ya anga iria ciaraga igana kwa igana ti ati ni ciringi special aca ciringi no iria no roho iria ikuite niguo uamua kana ni guciara kana ndi guciara kuguo korwo ina foundation njega yani kuria yumite ni kwega riu ni kiria ubati ukona kio ni ugi wa mbeca ciendaga atia ci moko utanathie hau ri no nyende kumenya atiriri haha karia ga kuinainio ri tugugeterera atia ni ngiuga atiriri tutibati gweterera bahati munyaka ni utukorage njira alright tugetha Ngai okay tondu njira njega mundu tari kindu aikorwo ndu ina kindu unyitite tha ici kindu kiria ungika tha ici ni gwetha uthamaki wa Ngai no rute wira na kio genuinely niguo Ngai arathime wira wa moko maku na no korwo ndu ina ciringi ona imwe tha ici ya kwambia nayo no mundu ambagia na kiria Ngai amuhete utonga uria Ngai akuhete kirika no kiugaga kiheo kia mundu kimuhinguragira njira gikamutwara mbere ya andu anene haya turathi na mbere na kwaraniria na Pastor Joseph na nigetha thie na mbere na gutuhe ugi wa ciringi na muno ni nyenda ukorwo ngikuhe kanya ga kuria ciuria kegie mbeca nduraugire ndukanaconoke kuria kiuria ona Jesu ni amaingatire riria mokite gwitua hinga makienda kuhura mutumia mahiga hinga ici umwe ni agerie na nikio ndiramwirire ndukanetigire kuria kiuria ona kiriku gutiri mundu ukoragwo wi muraika guku ona araika merirwo matingiuga ni atheru koguo ria kiuria kigimainie na mbeca o giothe kana gitiagirire kana uraigwo tutagirire kuria ona agiko ni kiuru ndukatindi ugitwira rito tikwenda kumenya no niturenda uteithike uria Pastor kiuria kigimainie na utonga na mbeca kwanyu kiria wikaga kana uria ureciria horo wigimainie na mbeca ure thimu maguru-ini ma TV yaku na nigetha tuthie na mbere kiuria gia Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Mundu gwitwo Eunice Githogori aroria atiriri mbeca ciakwa ni cia thithino yakwa
na njũrie mũndũ akĩhara nĩwe wĩharagia kana hihi nĩ Ngai wendaga kũmũtua ũguo akĩendaga kũmũhũra gĩboko. Kũhara nĩ maita maigana, Pastor? That's a very good question. Ani Kĩmondo, arĩa tũrutaga wĩra wa gwĩtungumania na tũtitongaga. Ciũria gĩa kerĩ nĩ ũracinyita ciothe, Pastor? Ũyũ nĩ blank. Ucio ni blank, na andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter. Eunice wa Gĩthogori, ari horo wa kuhara nĩ maita maigana? Nĩ maita maigana, na kana Ngai nĩ ahũraga mũndũ gĩboko? Nĩngĩenda kũmenya mbeca icio ciake onete na njĩra ĩrĩkũ agĩambĩrĩria biacara. Akĩambĩrĩria, kĩu nĩkĩo gĩ bata mũno. Okorwo nĩkĩo ekĩrĩte hard work, thĩno tũikaraga, ndũngĩhota gũbauru wĩika. He force igĩrĩ cihũranaga thĩno, cigucanagĩria mũndũ. Ngoma akũharaganie, nake Ngai akwambararie. Rĩu angĩkorwo we wĩna mbeca na ndũrĩ na Ngai, na kuga wĩna Ngai ti kuga nĩ gũthi kanitha. Handũ hau ningĩ, handũ hau andũ nĩmatukanagia, nĩmahĩtagia mũno atĩ ningĩthiaga kanitha. Ũbatiĩ gũkorwo na ngwatanĩro na Ngai yaku na Ngai. Kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Mathayo 6:33, Mathayo ũthamaki wa Ngai no thingu waguo. Haya, tuoe thimũ area-inĩ mũtungatĩri. Ke tuoe thimũ mwe tũgĩthiaga na mbere na kuoya thimũ. Nĩ tũkũmĩoya. Mathayo ũthamaki wa Ngai no thingu waguo, na maya mangĩ nĩ mũkuongererwo. Mathayo ũthamaki wa Ngai no thingu wake waguo, na maya mangĩ nĩ mekuongererwo. Na ithuĩ kũmatha ti gũgĩthi kanitha. Rĩu kũmatha nĩ gwetha Ngai, tondũ no ũkorwo wĩ kanitha. Na andũ aingĩ mũno kanitha-inĩ, na ndĩmeraga ũguo, nĩ wega ũkorwo na ngwatanĩro yaku na Ngai. Ũmenye we kũigua Ngai na kũrũmĩrĩra Ngai we binafsi. Koguo rĩ, gũkorwo na mbeca na ndũrĩ na Ngai nĩ gũkorwo na mũcinga ũtarĩ rithathi. Haya, reke tuoe thimũ. Ndairwo nĩ area-inĩ. Hello? Hello? Kũhana atĩa? Ndagwo Mũriũki. Kuma Kariombangi. Oria kĩũria gĩaku Mũriũki. Rĩu kĩrĩa ngwendaga kũũria rĩ, gĩtiraringana na ũguo mwaria ũhoro wa ũmũthĩ, no kando. Ngwenda gũpasa atĩrĩrĩ, ndĩ mũhonoku ĩ, na nĩnyendete kũhunjia mũno. Nĩguo. No atĩ pastor wa kũiga kanitha. Nĩ pastor ũyũ wa kũhunjia kanitha-inĩ kwanyu. Atĩ? Ti pastor wa kũiga kanitha. No nĩ pastor wa kũhunjagia kanitha-inĩ kwanyu. Na rĩu gwitũ rĩ, ũrathomaga rĩ, nĩ tũheagwo kamwe kamwe ga kũhunjia especially rĩrĩa kwĩna fellowship. Nĩguo. Na rĩu nĩ thomaga kĩrĩkanĩro, ndaga gũtaũkwo wega. Ũkaga gũtaũkwo wega. Ndaga kamwe gagũtikũhunjia harĩa rĩ, thiĩ ngũhunjia gĩbandaka 10, 20, ngakorwo ndahunjia ndagĩka 2 ngaremererwo. Oh God. Ebi ngĩka atĩa ketha ngĩelevation ĩyo ya mbindiria ngahunjagia at least arĩa makiuga nĩ ndahunjia. Nĩegũkwĩra Mũriũki tondũ nĩ wendo wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Asante. Kariũki? Thagana gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ mũno, gũtirĩ na kaũru. Ũria pastor kĩũria. Pastor wakĩrwo atĩa? Ti na ũru. Nĩ wega nĩ kwaria nawe. Niĩ ndĩ mũbiacara na ndanjĩrĩirie biacara yakwa tene mũno kĩndũ 2012, na kuma hĩndĩ ĩyo ngoragwo maita maingĩ ndĩkoraga ndĩna under pressure ya mathirĩ, na nĩ nyonaga mbia wega mũno. Na kĩmunyaka kĩu nĩ kĩngũthaga, tarĩu nĩ kĩangũthire ngĩaka, kĩngũthaga ngĩgũra tũkari twĩrĩ,
ngĩgũra ningĩ ngĩgũra kĩndũ kĩngĩ no ngakora ningĩ ciroko cigĩtahagwo thĩna ũyũ ũngĩkorwo wĩkĩ tondũ nĩ kaũndũ gabuatĩte mũno na nĩ kangiaga mũno. Kĩhumo kĩa pastor nĩ egũkũria kĩhumo kĩa mbeca yaku nĩ gĩtheru? Gĩakwa nĩ gĩtheru. Haya, nĩ egũgũcokeria. Nĩethaga. Nĩ egũgũcokeria. Na kĩmunyaka. Thank you. Okay, thank you. Haya, mwĩroreri. Hello. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru ngwendaga gũcanjĩra ũhoro ũcio wĩ TV-inĩ. Canjĩra, nĩ tũrakũiguũria kĩũria. Ngwendaga kũũria ũhoro wa ũrĩa mũndũ athiaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ngeragia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 no nĩ nemagwo nĩ understand. Kana mũndũ arutaga mbeca iria wathiĩ kũgũra mũrigo nacio rĩ. Nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Kana nĩ faida ĩrĩa wona. Nĩegũkwĩra, nĩ pastor nĩ egũcokia. Asante, tucokie ciũria pastor. Twambĩrĩrie na ũcio wa nĩ Sakana. Auga kĩhumo gĩake kĩa mbeca nĩ gĩ sawa. No athiaga gĩtahagwo. Kĩndũ kĩmwe ingĩmwĩra mũndũ ta ũcio, angĩkorwo kĩhumo gĩaku nĩ kĩega, nĩoĩ kũigithia, kĩndũ kĩu gĩbatiĩ nĩ kĩndũ ta management, kũramata. Kũrĩ andũ mekĩo gĩa gwetha na nĩ moĩ gwa kũigithia no matiũĩ kũramata. Management, mbeca icio cingĩmanĩjwo atĩa? Tondũ mbeca cingĩaga kũramatwo wega, mbeca nĩ njĩtĩi mũno, ciendaga gũtinda igĩbacĩrĩrwo na ũngĩaga gũciramata wega na gũcituga wega, atĩ ũngĩcionia matharaũ, nĩ kũra ciũraga. Na management ĩrĩa ĩrabatara nĩ rĩrĩ, nĩguo ũhote kũmenya atĩrĩrĩ, ngĩkomba nĩguo indo itigatahwo, ngĩkomba kĩndũ rĩ, ndĩrenda gwĩka atĩa na gĩkũrehe mbeca cigana atĩa na ngũrĩha thirĩ ũyũ atĩa. Haya, tũcokie tondũ twatigaria ndagĩka ithatũ, tucokie kĩu kĩngĩ na ihenya kĩa rĩrĩ kĩa mũtumia ũcio wa 10%. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ mũhũthũ. Oria nĩkĩ abatiĩ kũruta. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ faida ĩrĩa ona rĩ, tuge ona 10,000 faida, profit 10% of the profit. Wow. Yeah. Ti mbeca ciria kombire rũni. Aca. Profit. Okay. Haya, nĩ rĩkũ tutanacokia? Niĩ ndona next time rĩ tũkarĩrĩria ũhoro rĩu wa thithino njega na ũrĩa ũngĩagĩrĩra kũramata tondũ nderwo ndagĩka nĩ ciathira. Okay. Hatirĩ na thĩna. Ingĩenda kwĩrorera mũrori wa Kameme TV ndĩmwĩre mbeca icio wĩnacio no igũteithie, no korwo ndũrĩ kĩndũ he ũndũ ũngĩka na wambie kwambata, no wambie gũthegea. Next time nĩtũgathoma makĩria na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ kũhũthĩra gĩbindi gĩkĩ gũkwambararia na gũkũruta hau ũrĩ na ũtige gũthumbũka nĩ ũndũ wa horo wa mbeca. Ngai akũrathime mũno na gwĩka maũndũ mega. Hamarĩtwo rĩu ndauga nĩ Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry, tũkoragwo harĩa Ruiru hakuhĩ na thukuru wa Zitek, na tũkoragwo na service mũthenya wa Friday kwambĩrĩria 6 na tũkoragwo na service Sunday kwambĩrĩria 1:30 first service, second service yambagia 4:30. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega na ũrĩa wangĩciugaga no tũgũtonga in Jesus name. Amen. Yes. Thank you pastor nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgĩ ũcio wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ona gũkorwo ũgĩtũmenyithia atĩ gũthiĩ kanitha ti kuo thingu, kũmatha Ngai ti gũtũraga kanitha-inĩ, tondũ kũrĩ andũ me kanitha hihi makaga ũthamaki wa igũrũ, no woka haha waikara watũhe ũgĩ ũcio rĩ, tondũ gĩkuũ na muoyo nĩ cia Ngai na etaga ũrĩenda. Koguo mũndũ ena ũgĩ ũcio nĩ egũtaũkĩrwo. God bless you because of your time. Na kũhe ũgĩ mũingĩ mũno makĩria na kwende. Amen. Thank you. Thank you very much. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩikarania na ithuĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwenda. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũcagũra. Ngai arohutagia o ũmwe wanyu thĩinĩ wa kĩbindi gĩothe werorera na mũtũrĩre wanyu kaya kũgarũrũka, tondũ mũico
o uria handikitwo kuri muthenya umwe ugathii ututige no wathii na kitondu kwina bururi ucio wa kwirirwo uria twatigeirwo menu ino ya Ngai tumirumagirire ukainuka na kigwa baba wanyu ugatwirwo naki ni thengio na ni twi maundu mothe ni mekwagirira theragia ngoro yaku na Ngai ni egukwenda muno makiria na mwisho tutikanage muoyo itiguo na no tugutonga in Jesus name. Tete Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua tuthie